Ndumo ya gũkũngũĩra ikinya rĩa Raila Odinga rĩa kũrutithania wĩra na President Uhuru Kenyatta ũndũ ũmwe na kũmũtetera thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ aruna ake ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩ kĩrĩa maroiga nĩ kũmathigana. Mũtongoria wa ndumo ĩyo mwena wa Jubilee ũrĩa nowe mũnini wa President William Ruto nĩ atambũrũkĩirie atongoria arĩa angĩ a NASA guoko, akĩmera atĩ hatirĩ bata wao kwahũrania bũrũri rĩrĩa atongoria arĩa angĩ marageria kũũnyitithania. Tunasema ya kwamba wale wamesalia waungane na sisi na Mheshimiwa Rais na kiongozi wa NASA, sisi wote tuungane sasa tupeleke taifa letu mbele. Ruto akiongerera atĩ bũrũri nĩ ũrekereirie ngia ya ũthii wa na mbere, ikinya rĩa mbere rĩrĩ gũkinyanĩria itanya rĩa kũrehe hamwe a Kenya othe. The politics of the last election, the politics of power, the politics of sharing this or that and politicians is now behind us. We must close ranks. No mwena wa Homa Bay, batuni ya ODM nĩ nyũrũrĩtie atongoria ciama iria ingĩ ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA. Batuni ĩno ĩkiuga atĩ mũtongoria wao Raila Odinga ndarĩ na thirĩ na mũndũ o wothe, na agĩbanga ũrĩa mekũrutithania wĩra nake gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũhoya rũtha. Atongoria ciama iria ingĩ ciũmbĩte NASA makindĩrĩte atĩ mũcemanio wao ũrĩa ũrarĩ ũtabanio mũthenya wa Jumatatũ no ũgũthiĩ na mbere, na no maroiga atĩ nĩ meharĩirie gũtindĩka matanya ma ngwatanĩro yao ma kũrehe mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.